mutangathi umwe ngumo bururi-ini wa Kenya uria oikaine ta Moses Mwana wa Kanyira na uria aingi mamoe gukorwo no akurehagira mohoro Kameme FM na uria akoretwo akiruta wira redio-ini mwe ya Gikuyu etagwo Kayu 91.0 FM ni arikitie gutiga arumiriri ake ngoro ciao cinamite kuria mwena wa Facebook nao ni thutha wake gukorwo agiposti bica imwe ireronania ta ena kieha kiingi itano kumenyithia maingi no ngurie na gitio ndinyihitie muno utuike wa subscribe like comment ndugakorwo ukiriganirwo kuhitika notification bell wakoragwo wi wa mbere kwamukira mwago wa Mugikuyu. Moses Kanyira uria koretwo akiruta wira na radio imwe ya Gikuyu irera mbiririo thiku nini hituku Kayu 91.0 FM riu ni atigete arumiriri akikuria mwena wa Facebook ngoro ciao cinamite nao magicoka kwiyumiria mwena wa comment section magikia mihwa yao iria ihuritwo ni matokoyana o ni thutha wa Moses Kanyira gukorwo agiposti gabica kamwe karia karonania nita arauga goodbye na caption iria ekirite haria ni ronania ta atari na thayo kana maundu ti mega na arumiriri ake mwena wa comment section ni marakorwo makiyuria hihi kai Moses Kanyira atari na thayo redio-ini ya Kayu FM na nigukorwo ngimuquote caption iria ekirite haria na arauga na tondu ni ndiriririe gugutungata Ngai ingigutungata atia itari na thayo na tondu ni ndiriririe gugutungata Ngai ingigutungata atia itari na thayo gacoka gekira bica imwe ahuritwo hakuhi na murango hau agacoka agaposti bica ingi akauga I'm sorry agatiga arumiriri ake mena kiagago o hau agacoka agekira bica ingi akauga Ngai ndeithia kumereria arumiriri ake mwena wa comment section no marathi na mbere kuyumiria na nigukorwo ngikuote aiganona kuringana na uria momirite na kuga toyo arauga please man up looking for sympathy through social media we review in our state if there is anything you want to tell the public open up instead of giving bits if you are going through a hard time look for professional help o hau nake uyu agacoka akamwira uyu nake akamwira hii maneno ya kuleta mambo manusu tulisema sisi sio angels bring the full information here tujue what's happening nake uyu akamuria kae wanoga na ihenya wauma Kayu acio ni arumiriri ake kure mwena wa Facebook na onake uyu akeyumiria akamwira we nawe withuthurie kana niwe wina gathina kana ucoke gicagi ukarime acio ucio ti murugamo witu yati miario ya African CN ede ni miario ya arumiriri a Moses Kanyira guku ni kwa African CN mwago wa Mugikuyu.